Watinda wagagu itura ria Giakanja kaunti ino ya Nyeri thutha wa nyanake iria cirerikana cigutumitwo ni mũmbunge wa Nyeri taoni Ngũnjiri wa Mbogo guka guthararia mucemanio uria munini wa President William Ruto ekwirigirirwo. Nyanake icio iria ciuma na mathege ciuma na maandiko megie kunyita mbaru President Uhuru Kenyatta ni ciumũrũrũkirio ni maabitha a borithi na imwe ciacio cianyitwo. Na mimi sina shida na Ngũnjiri, mimi ni mama kaunti wa Nyeri mzima na hakuna siku nitaacha kukuja hapa Nyeri kwa sababu pia nimeshaguliwa. Mkiniambia nisikuje sitakuja. Kwa hivyo Ngũnjiri na kuheshimu, tuheshimiane. Atongoria arĩa megũikinyĩte igongona-inĩ rĩu matongoretio nĩ gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga nĩ marutĩte mahĩtia atongoria arĩa maracũgĩra ngũĩ makiuga BBI yarehirwo nĩguo nyitithania atongoria na Akenya othe. Kwanza wakati nilikuwa nimeketi pale na mheshimiwa wa hapa Ngũnjiri, tumeongea na yeye na nyinyi kuna kitu hamuelewi. Yeye amekubali ya kwamba hawezi toboa. Kwa hivyo Ngũnjiri ako pamoja na sisi. Na ndio maana alikuja hapa. Kitu cha kwanza nataka kufanya ni kukanya jaba ya rũrĩrĩ na Alice Tigana wa Mbugu ni wakwa. Wachaneni na huyo kijana ni wangu. Sasa mkilima kijana yangu jameni nyumbani Aisha niachieni huyo ni wangu Ruto uria uma kaunti cia Makueni hamwe na Embu rĩrĩa nditimũrano icio cigũthiaga na mbere arũgama kwarĩria mũingĩ augĩte riboti ya BBI nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ Akenya othe na ndĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩhumo kĩa wagagu gatagatĩ ka Akenya na kuga riboti ĩyo nĩ kahĩtũkio o ũrĩa Akenya makenda. Out of 47 counties we have elected officials, elected MCAs or governors or senators or members of parliament in 41 counties. Tunaelewana? Kwa hivyo bedroom ya Uhuru Kenyatta iko 41 counties tayari. Batoni ĩrĩa ĩranyita guoko mũnini wa president ĩtongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ Kipchumba Murkomen nĩonekete gũcenjia mũrũgamo wa kuga riboti ya BBI yagĩrĩirwo kũgerera mbunge handũ ha gũkorwo na kura ya mawoni na rĩu othe marauga nĩ maranyita mbaru ũrĩa Kenya mekwenda riboti ĩyo ĩkĩrwo. Atutishwe at referendum sijui nini referendum kwani referendum nani ajui referendum? Sisi tumesema kama referendum bali wa kwenda tunaenda hapo. Kama ni mambo ya kupitisha kwa bunge tuko hapo. Tumeongea mambo ya handshake na BBI 1.5 years. We want to conclude this chapter of handshake and BBI as soon as possible. Tukigira na hiyo busy. Hizo tukaya kwa na tuote. Ndio hiyo. Kwa tukigira ni ora maruta siasa kuma Januari yake. Ni Disemba. Ribotera Inooro TV gitagwo Mũitĩrĩri wa Wangari. Miturire yao na makiria marikire thĩinĩ wa Ukristo.